Nikiba na maithori itũra-inĩ rĩa Bahai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa gĩkuũ kĩa ũmwe wao mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ũrĩa ũrakuĩrĩire irima-inĩ rĩa maaĩ akĩrĩthondeka. Alitoka kuniambia, lakini kila siku ananiambia mama niko natoka, lakini leo hakuniambia ati akanatoka. Asubuhi akasema ati mimi baba waje naenda saidia tena jirani kazi. Kushtuka saa 2 simu inalia. Adwe nataka kwa shimo huko Bahai. Nimeshtuka sana. Aratana andũ maitũra magĩcakayana bamĩrĩ ĩno mugĩte ararĩ mũndũ mwĩrutĩri mawĩra-inĩ ma mũciĩ kwao ona itũra-inĩ na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha kũrĩo. Kijana wetu ni mdogo tu, ni jirani yangu, alitoka kwenda kufanya kazi hapa Bahai kwa askari mwingine, lakini alipofika akafunua shimo na akaingia ndani, lakini oxygen ikamlemewa akakufia ndani. Nimeshtuka na nashangaa ya Mungu ni mengi, lakini ni jamaa ambaye tuseme ati kazi alianza leo ama alikuwa anajifunza hapa, amefanya very successful work kila mahali Webuye wapi. Bamĩrĩ ĩgĩteithĩrĩrio nĩ mũingĩ kubanga mathiko ma mwanake ũyũ yugĩte kĩeba nĩ kuona atiga mũtumia na ciana nini na rĩu nĩo megũkua mũrigo ũyũ ona thengia ũritũ wa mũtũrĩre. Ako na familia amewacha watoto 5 na mke. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Webuye gũkũ bamĩrĩ ĩkĩthiaga na mbere na kũbarĩria mathiko. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.